quarantine wana mutheri ni tondu umo kuthira mbeca nyingi muno no ukariganirwo ni ati muthenya ucio kine wa kanitha no kinya utware sadaka no tu ucio titia gutega mbia ni kuonia mwandu waku umwendete muthikiririe ndukariganirwo ndi DPP haha twina muthuri murata akeita kariungi wa kahura neno ni show iria tukurehagira maundu tofauti umuthi tugukorwo tukikuthakira nyimbo cia hau gatene tondu umuthi ni muthenya wa TBT kabisa no ninge no tutumire ndumiriri kuri mitambo itu yo kinyenderia Facebook, Instagram na Twitter tukora hau na ninge no tore haria live on YouTube ninge ru muthuri murata ira ni turagithie kanitha muthikiria tata tambo twire kana urathire kanitha muthikiriria we au mucii twire kana urathire kanitha tondu ni ndirathire kanitha no ni ndiraingatirwo ni uria etagwo atia muthuri wa kehingo-ini ona ndirauririo kinie ona ndinamenya no ndirathie kuingira ndiragwithie 10 areci-ini ria kuruta sadaka no ritirari ria sadaka ndu ndiraingatwo no Jesu ni munene atete studio muthi ona ndakinye wacha kunarahire gene muno oi kiki gothira nake wacha kufure ona tigana nake tati ndrona muthuri we gwetwo hafuta na ugatiriri muthia kanitha na 10 tutindwa tuthiana na 10 tutigwa mabati ithui yeni ayu ndia gututumira ndumiriri yaku kuri mutambo witu wa Facebook, Twitter na hari Instagram kana SMS line yetu ni 2207 kana namba yetu ya simu ni 07242015 niguo yeni riu ndiwe kana muthuri murata no amenya he muture to wa shamba niguo ni mutu wa ruga ngima ni wa ruga ngima niguo wa ruga ngima ni ngima no ari kare tele tuega ngima ukaguthithia murango wa ndona director utoke twira ati mathaa mwico ma guikara guku ri matia githira niguo tuige neguo tuthie tukanyuga cai tu